Gatha cia mwanya mwiroreri witu wa guku kwa Movies TV na ngakonyita ugeni muthenya wa umuthi ni tondu tukiri na mugeni wa mwanya muno na ni njoeti mugeni muno maitho-ini maku mwiroreri witu ni tondu ni twirega kumurehe haha no gwakiri gatene na tugikorwo tugikiariria maundu meri kana matatu na muthenya wa umuthi ndakiuga njethe mundu uikaine ta Bishop Kiama tukorwo tugitereta meri kana matatu ona maria koretwo agigika guku nende-ini cia ukinyaniria na mbere nene reke nyambe ndimunengere ambe atugeithie. Uhoro Bishop Kiama? Ni na urundi mwande thayo. Mwiroreri wa Movies TV. Ndi thayo ndi na Ngai. Umuthani ni amenyerire ngoro yakwa. Na ndi na urundi mwaga ndi thayo. Uguo karibu sana. Tondu wa maundu maria mothe tungiaria muthenya wa umuthi ni wega ni ndi mwiraga kaingi support mundu wanyu uri uraria ta ruriri rwanyu kana uri araria rurimi ruria mwaragia na Ngai witu ni akumurathima ni njitagwo Bishop Kiama na ndi ndatiga gwitwo uguo na ndi thayo na Jesu Kristo ni mwathani na ni honokete na ndi muraga kuhonoka tikiremba kuhonoka ni ngoro ya mundu na kiremba na mundu wakua ri gutire handu gigagutwara ukaingira wardrobe iria tuikagira kuria wi utari nguo na ngwaria kahoro umuthi ukaingira wardrobe utari nguo ona utari na tha ya ngurudi utari nguo wi uchi wa mnyama ona ngikorwo wina kiremba gikaigwo kando kanjucigwo kando wingire utari kiremba uguo ri ni wega kuiga muthitho wa ngoro yaku ire Ngai aguteithie na ni kiria thaithaga andu muno Movies ni andu mateithio ni Ngai tondu gutinda ugiteithio ni mundu ri ni mundu wa thi no aguteithie no guku kwa Ngai gutiri uteithio cio wa mundu so ni wega uteithio ni Ngai Jesu Kristo akuririkane Jesu akwambararie Jesu aguteithie Ngai aguteithie we mwenyewe tondu onake Ngai ni kuri Ngai na ni kuri Jesu Kristo okire mutumwo mwana wa Ngai nigetha ambwo mutharabaini nigetha uri wa muhoka ndakaneke atia uguo igongona ria muico riria riarutirwo mutharabaini Jesu Kristo agikua ni tondu wa mehia maitu na nikio na ithuĩ twiragwo turute magongona nigetha twikure kuringana kuria turagerera Movies andu aya ni tumariirie na ti hindi nie ngurutia kumariria to nie ndire mugeni social media na nie ndire guoya social media either no njuke ndi nguo itari nguo nie ndire guoya tondu kiremba kwiragwo ni ruri rwa muthinjiri Ngai na kiremba ni uthingu hau nie ni njendaga kwamba kuregana naho kiremba ti uthingu na ti ruri rwaheanirwo ni Jesu Kristo wa Nazarethi mutharabaini o hindira Jesu arutire mwana wake wa mumwe agiitwo mutharabaini nigetha uri wa muhoka ndakanore uguo ngihoka kiremba ndwora tondu kiremba ni kirathie kuina nyimbo kirabu kiremba ni kirathie kuhura ngita no Jesu we mwenyewe kana Ngai we mwenyewe arutire mwana wake wa mumwe ariwe Jesu Kristo wa Nazarethi nigetha uri wa muhoka ndakanore no akagĩa na muoyo tena tene uguo nie ndihokete Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite ithuĩ enyewe turamenana turiona iremba mutwe riu hau ni yuma introduction karibu sana yes ni introduction yuma introduction nigetha andu amamenye atiriri okay ni kuri maundu moingi muno makoretwo kuo thiini wa kindu gitagwo social media na ngacokeria Ngai ngatho na ngakena muno Jesu ni athire uhiki-ini rimwe nyambe nigetha njuke riu nigetha tuke twarie Jesu agithie uhiki-ini Kana ya Galili athie uhiki-ini Kana ya Galili ni meteirwo uhiki na magikena muno no maririkane ndibei-ini yathirire mabe maririkane uguo andu makira Maria nduthi waririe muruguo mwire ndibei-ini yakathia no athie kwaria na muru amuririe ni undu uriku twinaguo nawe mundu muka uyu Jesu ni etire nyina mundu muka ariwe Maria akimuta mundu muka no akimera thii mwendithu mwikire tubuyu-ini twanyu na mwikire mai ndibei ikiingiha yake yari njaga uguo reke ngwire ona ngikona mundu agwo ihinda ria mbere arute kiremba ihinda ria mbere ria keri ni riega tondu ihinda ria keri ni rio rikoragwo na Ngai riu ria kiuria kire gukurehete tondu wagioka ina maundu maingi ari jo wagioka ukire na gitumi mundu ngikuigua ukigwa Bishop Kiama ri no auge Bishop Kiama aretetera tondu ni ararutite kiremba nie undu wa mbere reke ngwire Movies nie ndingitetera tondu ndarutire kiremba wa mbere nie ndikomaga na kiremba kiremba mundu ndakomaga nakio na nie ndicambagia kiremba tondu nie kuringana na haria ndarutirwo na ngirwo Ngai uga njohe kiremba nikio giatumire njohe kiremba nie ti ni Ngai ariria nabii ahindi tondu mari na Ngai ona thaa ici amwe mena Ngai no ni atiriri nie ndingitetera kiremba
tondu wa mbere kuruta kiremba kana gukorwo ndi social media itari kiremba ndire noi ndire ati ndi njaga kindu kiuru kiugo kia Ngai kiugite ndukanathie njaga nie ndikiri njaga ndari na kiremba ndiari kiremba no njuiri ni ari ki no ni atiriri kionereria kia Jesu Kristo wa Nazarethi ri Ngai aratwira tutikaie mwihoko witu hari ndini tutikaie mwihoko witu hari andu tuige mwihoko witu hari Ngai Mubis angikorwo akuhe mundu igite mwihoko hari we ati Mubis angikorwo nduri muhiku he mundu igite mwihoko ni agakuhikia umuthi wa gutirio turani ukunyua dawa Ngai we mwenyewe Ngai mwenyewe Ngai yaugire ndukanaige mwihoko waku he mundu umuthi ona ndi Bishop Kiama ihinda riu riothe ngoretwo kihiko-ini no ndigwo uguo ni umuthi ndingeiga mwihoko wakwa he kindu gitagwo kiremba tondu mwihoko wakwa nduri he kiremba mwihoko wakwa he Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite uguo ni hatire handu ndiretetera uhoro wigie kiremba na no ngwire undu umwe kuri andu maracambania mena iremba kuri andu maratharia mario nacio kuri andu mararumana mario nacio Mubis kuri andu mareka maundu mariko mena iremba ici kuri andu maracambania na maroraga na mario nacio hakiri bata woriku mundu wa Ngai kabani ndirarutire ndirio muthingu ya maroraga na mario nacio ya maratharia mario nacio ta njira atiri magithie nyumba cia gendi tu no njuria kiuria kiu na ndikwa kuria na ndinaga kuria ri andu mathiaga nyumba cia gendi tu mathiaga na nio makoragwo nacio ri onaya marathikwo guku ri marutaga wira ucio mena cio dunie kabanie njukite tore Isaia erirwo rutanguo Isaia uthie njaga no nyita uguo nie ndiukaga ndina guaya to nie njui Ngai uri ahunjagia nie njuga ndi mwana wake na irigithathi riake nirio riho na nirio ndukitie uguo nie ndire guaya thini wa githomo kiria ahunjagia no tungata uria ndungataga Mubis na nguri undu umwe angikorwo tukwenda gutungata Ngai Mubis angikorwo mundu wa Ngai nguri undu umwe kuhonoka ni kugia kindu gitagwo ihu na wahonoka ihu riu no nginya ukari ciara na nirikori iritu muno tutiriria Jesu agacoka tigari anyumugie ya mieri kenda mugacoka mugaciara ritu tuikaraga nario uguo mukuri no karumo gacambio kaigiriro igenyo akuri no makirumo karumo nie ti ati ndire ndarumo no ni atiriri kiremba kia kwanie nie ti mundu wanjirire njohe uguo nie ndiohete kiremba na mutugo wa korino njohete kiremba na mutugo wa Jesu Kristo na ingiguo ni ngukiiga thi no Ngai ngwaria nake anjire kieherie na ihinda ni ikinyu ihinda ritari kuraihu ri ngwiciria mwathani ni enda kunduma kundu gutari na iremba yes kogo ndumeterere ihinda ritari kuraihu ri Ngai ni enda kunduma kuri andu acio matari na iremba tondu injiri ya kiremba ni hunjitie na ngamera na ngamera kuna siri ndani ya nduma riu ndaikiria tigarite ri ni guthie injiri makiria ya iria turahunjia thaa ici na riu Bishop Kiamari ni watheri hau akuruta kiremba no maundu maya ni makoretwo magicokera muno gwiciria urari wa gatatu ni turonete mundu gwitwo acio makiruta ri acio marutaga ri acio marutaga no mutumia tikiremba akoragwo hete andu magithoma mandiko wega kiugo kia Ngai kiugite atiriri nake mundu wa nja wothe ndagekire nguo konie mundu me angikorwo ni wikiraga kuma muthi ndugacoke gwikira number 2 mutumia eritwo mutumia ahumbike mutwe wake mutumia ni gitambaya akoragwo nakio tikiremba na ngiremwo ni uguo ri ni enje njuire to muturonete njete njuire ucio esawo na ngiruta gitambaya tondu kiremba tikiugo wohete ona aria mena itambaya atumia icio ni itambaya ona maitu itu twakurie mena itambaya wale mundu kuruta gitambaya kiugo kia Ngai kiugaga njuire ni uthaka wa muthuri guo tiri mutumia wiritwo he kiremba akuna mwanamke amebio meritwo mohe gitambaya uguo kiu makoragwo nakio ni gitambaya tikiremba wanyita uguo mutumia ritwo wale mundu kuha njuire ri wale mundu kuha gitambaya ri rengerera njuire wanyita tondu kirege kananitio ni toguo ohete njuire Ngai ni akananitie andu matikano he njuire no urengerere njuire tondu ucio niguo thaka wa muthuri guo angikorwo we muhiku na wale mundu kuha ri rengerera uguo mundu wothe ohete gitambaya ahingitio watho wa Ngai mundu enjaga njuire ahingitio watho wa Ngai no matimenyaga tondu matiri mona mundu wa kumera koguo mutumia ona tihati na thina ati mutumia mukuri no kuruta kiremba atari gitambaya mataru hari umwe witu rarutire no cio esawa ucio esawa arutire na githungutha nyimbo cia karaoke ona tigo ucio esawa ucio rarutire kiremba ucio rarutire gitambaya esawa no cio wathunguthire nyimbo esawa tondu ihinda riake riari riu na nguri undu umwe dini ciothe gutiri dini itari watho wayo kuri women mohago itambaya icio na makaruta kuri makanitha maingi muno maroho itambaya icio na mageka atia ta wiurie marutaga niki
no ithuĩ ĩno ti permanent. Tarĩu no njũrie atĩrĩrĩ, na tũgathomerwo maandĩko macio rĩ, tũthomagĩrwo maandĩko ma Joshua thĩinĩ wa Thakaria 3 arerwo nĩ ndũmĩte ũthiro na waganu wake. Nĩ tũgathomerwo maandĩko na wethe mũndũ gũtũthomera maandĩko na ti mbara ndĩ nayo atũcokerie kĩũria gĩkĩ, nĩ ha herirwo mũtumia nĩ ohirwo kĩremba. Tiga Joshua warutirwo nguo ĩrĩ magigi, nĩ ha mũtumia erirwo nĩ ohirwo kĩremba gũtirĩ. Mũtumia erirwo gĩkarage na gĩtambaya. Ũguo naya menaire nyamũ ici mareteire mbarĩ icio nĩ itambaya, no Joshua nĩwe wohirwo kĩremba. No athira handũ tuonio mũtumia wohirwo kĩremba, nĩ itambaya mohagwo. Ũria kĩũria kĩngĩ. Ndanaigua ndĩ kũu mũciĩ na kũrinũ angĩ atĩ mũndũ angĩruta kĩremba nĩ kũgũrũka agũrũkaga. Nĩ ũkũgũrũka kĩremba maita maya, ithemba maita matatũ. Kũrĩ kĩremba gĩa gũciarwo nakĩo. Gũciarwo nakĩo nĩ kuuga gĩa kũrerwo nakĩo nĩ aciari aku. Kũrĩ kĩremba gĩa kwĩyendera na nĩ kĩremba kĩa mwĩhĩtwa. Ta rĩu niĩ gĩakwa nĩ kĩa kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa. Ũngĩkorwo wĩna mwĩhĩtwa na Jehova Ngai ya mĩaka 50 ndikenja njuĩrĩ ngũtũra na kĩremba, mũkũrinũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhutio na rwenji ona kĩ, tondũ maandĩko macio meho nĩ wamũrĩire Ngai mũtwe waku. Nĩ wanyita? No niĩ ndeyamũrĩire Ngai mĩaka 10 na ndaikarire na njuĩrĩ ĩyo mĩaka 15 kuma ndoha kĩremba. Ũguo ti hĩndĩ ndoha kĩremba, no nĩ nderire Ngai njĩtĩkĩria nyenje njuĩrĩ na nderu, tondũ niĩ ndingĩkerera nderu. Nĩ nderire Ngai niĩ ndirĩ kũrĩ andũ metagwo rĩrĩ, he rĩtwa andũ acio metagwo, na nĩ kũrĩ andũ metaga Isiraeli na angĩ mareraga nderu. Bibiliko thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo maandĩko ma Ngai nĩ ũrũgame na kiugo kĩa Ngai. No andũ aya mareraga itambo no ũkorwo wĩna nderu icio ciothe, na no ũkorwo wĩna kĩremba, na no ũratharia, na nĩ aingĩ mũno menacio. Wanyita? Na nĩ kaka ndĩmere ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo helmet. Kwĩna iremba maita matatũ, helmet na kĩndũ gĩtagwo kĩrembeko na kĩndũ gĩtagwo kĩremba. Tondũ reke ngũre ũndũ ũmwe, kĩremba kĩrĩa kĩa marĩ maandĩko ma Ngai magĩtaga kĩremba gĩa gatani. Ũguo kĩremba gĩa gatani. Kĩremba gĩa gatani nĩ kĩrĩkũ? Kĩremba gĩa gatani nĩ kĩa material. Nĩ wanyita? Ta gĩkĩ njĩkĩte atĩa, umuthi wonaga andũ mohaga iremba ihana nginya bandage, citirĩ maandĩko-inĩ, na niĩ nĩ njugaga ũguo, citirĩ maandĩko-inĩ. Ũguo mũndũ wothe ũrakwĩra he kĩremba kana kĩremba kĩrĩa kĩrabatarania kuoho, nĩ akwĩre Ngai augire tuohe kĩremba kĩrĩkũ. Nĩ wanyita? Kwĩ kĩremba gĩa ciboni kĩngĩ kĩohagwo nĩ ohĩndĩ, nĩ kĩremba kĩrĩkũ twĩrĩtwo tuohe? Abia andũ nĩ matabubanũire, tondũ arĩa maramenya ũhoro wa kĩremba nĩ kĩremba kĩrĩkũ kĩrĩtwo kĩoho, na gĩũke maandĩko-inĩ kĩrĩa Joshua ohirwo. No Joshua ohirwo kĩremba gĩa gatani, ũmũthĩ ũtuaga iremba cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo rĩ, kĩremba yes, nĩ tũinagĩrwo rwĩmbo. He mũndũ ũrokire arauga atĩrĩrĩ, na nĩ ainire rwĩmbo rũu atĩ kĩremba nĩ ũthingu, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Nyĩmbo icio twanainĩrwo nĩ tũciũĩ, ona tũkĩrutwo iremba. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kanitha nĩ tũinagĩrwo rwĩmbo rũrĩa atĩrĩ, nyũmba nĩ njite unguthi. Ũngĩiguire rwĩmbo rũu rũkĩinwo mũndũ wa Ngai na wĩna kĩremba, wĩharĩrie na mũirĩtu kũrutwo kĩremba. Ũguo gũtirĩ ũndũ tũtoĩ meaning ya kĩremba, na gũtirĩ ũndũ tũtoĩ ũhoro wa kĩremba. No ũndũ ũrĩa wĩho, Ngai erire Isaia thĩinĩ wa Isaia 20:4, ũkĩra ũrute iratũ ũthiĩ njaga gũtarĩ kĩndũ wĩhumbĩrĩte, ndikũgweta hau hangĩ, nĩ tũragwetete hĩndĩ ĩngĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, wona wathiĩ ũtarĩ kĩndũ wĩhumbĩrĩte nakĩo rĩ, gĩgatuĩka kĩonereria kĩa andũ arĩa magakorwo. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa kĩremba rĩ, na ũthamaki ũrĩa wetigĩrĩtwo wa kĩremba rĩ, na ĩno nĩ ndũmĩrĩri rĩ, nĩ ũroka gũthira. Twĩtigĩre ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũria kĩũria kĩngĩ. Reke tũgĩtigane na ũhoro wa kĩremba. Ũhoro wĩgiĩ nĩ ũngĩatiga waiganĩra nĩgetha andũ aku maigane. Niĩ ndirĩ guoya. Nĩ wanyita? Niĩ ndiaciarirwo na kĩremba, nĩ gwĩkora ndĩrĩa kori, nĩyo ĩtagwo cult, nĩyo ĩtagwo ndini. Na ndini rĩ, nĩ ya ndini. Nona mũtumia wakwa niĩ ona angĩkorwo na gĩtambaya kana akorwo na kĩremba na niĩ ngoro itarĩ, ndingĩona thĩna. Nĩ wanyita? Ũguo tuge kĩremba rĩ no ta ndini iria ciĩrirwo mũtigane na ndini. Nĩ ndini cia kawaida, ĩyo nĩ cult. Mũpici agĩthiĩ igũrũ gũtuĩrwo cira na mũkũrinũ nĩ agathiĩ. Nĩ matige gũtinda magĩtũkuithia bunda ta mũthuri ũrĩa wakuithirio ndigiri. Wanyita? Tũtige gũtiga. Tareke ngũre ũndũ ũmwe. Niĩ ngĩhikania rĩ, ndahikirie mũtumia ũtarĩ kĩremba. Nĩkĩ tondũ ndagĩrĩire gĩkũrinũ-inĩ ngĩrathĩrwo airĩtu ana, na gũtirĩ no mũndũ succeedire nake na marĩ na itambaya. No ũrĩa ũtarĩ kĩremba. Ũhoro ũcio wakũrathĩrwo nĩ wa ma? Ũrĩa ũtarĩ kĩremba nĩ succeedire nake. Arokire kuoha kĩremba juice. Wanyita? Na niĩ njaragia ũhoro ndĩna ũcamba na ũrũme, tondũ niĩ ũhoro wa Ngai nĩ ndũrũagĩrĩra. Ũguo rĩ, mũndũ ũngĩũka hatĩ kuga nĩwe gĩkũrinũ rĩ, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Twatũra na mũthee wĩho waheire mũthĩgi wĩ haha wĩtagwo guka Jaifure. Ndĩna mũthĩgi wĩ haha wĩtagwo guka Jaifure, arakuire na mĩaka 100 na andũ matiramũĩ, na ararĩ Mũisiraeli kanu, na ndiratũrĩte gwake na aratũrĩte anangeire. Ũguo werĩ ũngĩũka kwaria ũhoro wa kĩremba rĩ atĩ tondũ wahumbwo kanjũ rĩ, kana wahumbwo nguo cia Bishop Kaziabure,
Twahumbirwo tene na tuticie kiagera to nie ndio meaning yacio ndiki ciahumbirwo Joshua nie ndire Joshua nie ndire Bishop na nie ndire kiama oguo ri kwa muru ri ndamurio kihumbo nguire ciahumbirwo Aroni ci nyumba oguo muthi utungata nduri nguo-ini utungata nduri kiremba-ini utungata wi thiini wakwa thiini wa roho mutheru wa Jesu Kristo wa Nazarethi. Wow, gwicira kila mundu ni erewa hau. Uria kingi. Mundu hihi uria. Reke ngore andu aya mekite uguo reke ngore nie ni nginya kahandu kahiukirwo. Kuri andu maturagia ciuria ciorimu na nito macokagiria ciuria ici. Andu aya ni maruga kurino ni oru, kurino ni manatharia no tuka twamura kiremba tikio Ngai ri mutirenda gwika atia. Turoka tukahurwo tukerwo magongona ni moru kigongona ni kio Ngai tondu Jesu Kristo arutire igongona nigetha tukahonoka. Uguo kiremba tikio igongona. Kiremba ni just a dini yetagwo dini kana cult ya mundu binafsi. Tu hamwe otoria muithiramu arokire na dini yake ya muithiramu no nyita na ithio turo na andu maroka na dini yake ndugitagwo Israeli ke Israeli agaki oguo ni no njikari tari kiremba na hunjie Ngai so kiremba tikio Ngai yake tukiherera maundu macio ma kiremba Bishop Kiamari muthenya wa muthi kuma na kiha kinene kuria Nakuru County kundu guguthikagwo family imwe guthikagwo andu mugwanja na ngwiciria ni weriririe ka uhoro gaka ka mitino ya barabara na nginya umuthi hario ningi mbica ngiyekirwo ya mutino wa hanika mitino no hihi Bishop takwaria kana kwariria Kenyans ungiona thina we barabara-ini kana thina we ha undu wa mbere thina nduri barabara-ini thina nduri kuri thirikari itu thina nduri kuri matereba thina nduri kuri makanga thina nduri kuri ngari ithui enyewe sisi wenyewe twirore na dinaria ni tondu wa andu acio tondu hindi ingi ni twiriga guka haha na tukiratha urathi wariho na tukimera andu a Ngai ni mauma haha mwathie murimo mwagira mundu witagwo Ben Hinn nigetha ukiamurathire no Ben Hinn yokiuka akiuga atiri mwambe mucokerere Ngai na mucokerere maandiko ma Ngai na ndari ndogire ati bururi ni uroka gwika atia bururi ni uroka kuhona he kiugo kimuingira andu barabara-ini icio andu a Ngai mundu to niki kirathie na mbere ni kuri na magongona marutagwo hindi iria andu a Ngai maga kuigua ni kuri magongona marutagwo hindi iria nabii mahurwo na ma agent mario thiini witu tu hamwe taru andu acio mathikire andu mugwanja twambe tumahe pole Ngai plus ni ndimahoragiria na kamera Ngai mahe pole na ni twaragia na ni turathaga kiugo kia Ngai kiuga atiri thiini wa Isaia 3 nikamwehereria munabii mundu mugomugi na muthimbi wa ithitu thiini wa gikuyu gitu ni twehereirio munabii tu hamwe ni twehereirio mundu mugomugi na mundu mugoti murogi mundu mugo nikio ni wa ruriri kio ni wa ruriri ni kuga atia thiini wa ruriri rwa Jaruo ruina mundu mugo wao thiini wa ruriri rwa Gikuyu ruina mundu mugo wao no ni ngota gukwira undu umwe mubici ono githi gwikira video ino andu aya merwo atiriri Gikuyu gitu ri giikarite thi Gikuyu gitu giikarite thi either ni anene kana ni aria nini kana ni ahunjia kana ni mabishop kana ni matibishop gwetha uria wi iguru mugikuyu wao uria ngiharuruka uria ngithira uria ngikua uria ngininwo uria nginyarirwo uria ngiuragwo no uria angitiga nginya gutungata Ngai maretha nginya andu ago ona ciama ici cietagwo ciama uria cingithira nigetha andu acio matige kuhoya Ngai na matige kumera uria kuri no he kiugo kwenda gukwira mitino ya barabara ndinginino ni thirikari ndinginino ni ahunjia no ninyo ni kindu gitagwo mahoya mama na mathikiririe kindu gitagwo prophet words kiugo kia munabii ati twaga gwicunga na twage kumenyerera uria tureka na twage kuhoya Ngai guthira ni tuguthira na mitino ndirathira bado haijaisha andu aria maigua mitino ndirathira magetana ngomari mitino ndirathira bado iko mitino ndirathira tutire turacokerera Ngai tondu kuma hindira mitino no ya barabara yanjirie gwikika ri tiga mundu uria wetagwo Johana uria wahakanaga maguta ri ndirorire akihoya barabara ri ndirona andu makihoya barabara no nyita ndirona hunjia manyitanite o maratengerani na maundu mao maratengerani na maundu ma social media uria megutheria maritwa mao maratengerani na maundu ma social media uria manikitwo uria wamanikire that one is a nonsense
tutengeranie na kiugo kia Ngai tumenye kiria kiraria kiria kingi mundu wa Ngai hindi ria kwagiaga bara kana hindi ria bara ciagia nigetha bara ihorohio ni kuri nginya nyungu cioragagwo ni kuri inya cioragagwo na nicio icio irahurwo ni andu aya nigetha maundu mathie na ki hindi ria andu Ngai makerigwo noguo maundu maya makanjia gwikika na andu Ngai ni merigitwo na anabii ni merigitwo makanjia kurwa bara itari ciao wakeri tutige gutengerania na motonga tutoi kure maumite nie mundu twathomaga nake ngore ni agura ngari twaje gutengerania motonga maundu maria methini wa barabara ni demonic ngari nyingi irathie barabara ni ng'ombe cie muoyo no igatuika cikagia engine na ikagia maguru no andu matimenyaga uguo kiugo kire ingienda kwira andu Mobis andu ni memenyerere na andu mamenye mitino irekeka barabara ti ya kawaida ciana icio murona cigika mitino na nitwaritie maundu macio na hindi ngindari hana tukihoera mitino yo ngwĩcia kwĩ mundu thiete social media nigetha maundu macio matigeke atia maundu matiri manatiga gwikika bado ona riera-ini ona meri-ini ona kuria kungi no ni atiriri tucokerere Ngai uria wari wa kiambiriria. Number 2 nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi tucokerere mutugo wa ndira na mihiriga tucokerere mitugo yitu tutige kwehera unduire-ini tondu unduire ni gutunina muthweri augire Mkosamira ni mtumwa nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi tiga ikurira kwi Ngai ng'eni cokerera Ngai yanyu Ngai ekua Jesu Kristo wa Nazarethi cokerera imitugo yanyu magongona manyu cokerera Ngai no muga gucokerera vita lazima itatibuka na ndikwa gucokerera na gucokerera Ngai tikuhaire mba gucokerera Ngai tiguthinja mburi gucokerera Ngai wanyu cokia iruwi kuria mwatereire mukaro tondu muthi mundu wa Ngai ndirauma mucii numite mukuru ngauma mucii numite mami no ndathie he pastor akajira utabarikiwa toa mbegu no karuta mbegu utigite waru manyukwa kiugo kia Ngai kiuga thiini wa mandiko ma Ngai thiini wa mathani 10 ma Ngai muruma mugeka ithe na nyina arokua nikio murana maundu maingi magikika tondu kuri andu marauma makamurehera king'oki ni tondu kwanyu ni kwagire mundu mugo munabii muthimbu wa ithitu na mutarani mugi na muthuri wa kiama gutire na riu ni ndaigo wagweta mundu gwitwo Bishop ura wahakanaga maguta Bishop Johana ni arahoera barabara ni wega reke ngwire ni arekire wega reke ngwire Jesu Ngai ndatindagirira wehio ria mundu wa Ngai wehirie miaka ria uturite ri Ngai ndatindagirira kiugo kingi kiuga Jesu aracemania na mutumia uratharetie kana mumaraero kara muthambia maguru na muhaka maguta no horo cio ratuika wa gwika atia wa guthira no horo cio rathira no andu matindagira Bishop kia matogura rutite kireba ni aragoire we kwenda kabisa utungata utagikorwo kireba-ini unabii utagikorwo kireba-ini onda ndejaga ingi kinabia kwanja makiria uria ndina kireba ni atia andu a mwathani ingi kunabia ndejaga mutumia akwa kari wa munabii ire ni nda munabii ire na akigia kahina akigia kairitu kaitari munabii na ndari njaga ruwi maundu mangi mundu wa Ngai ni marabatara common sense atiriri kiugo kia Ngai kiuga atiriri mwana ndonekaga mwana uria tuonire na miujiza ni Jesu uria waciarirwo ni Maria anyita wecia kuciarite na miujiza no nginya akoro hari undu gwekekire utuku ucio kuri mbuya uirwo utuku ucio kuri ihora ria hoirwo ukigia kaire tuna gukigia kahi tutige ikohitha ndote kanitha-ini mwathani ni tuteithie uroturirikana tuhere mehia maitu ona uria wina rutharithi ungingo utuku ngimukora ndungimumenya ni kura ungiura so kiria ingienda kwira andu aya muthuri ucio nerekire wega ni kumira kuhoya namba 1 no ndimupongeze muriona ni congratulation tondu mundu akomenya wihia wake erire Ngai ni amunekagira ni arekire wega ni guthi kuhoera barabara na Bishop Johana ni arathire kuhoera barabara na tutionete atungatiri ange makiyumirie kuhoera undu uyu mundu wa Ngai no uyu munabii anabii matire mbia reke guteithie ungikora mundu wothe munabii wi mbeca mundu ucio mwikire kuciri maki mundu wothe waragerio ni Ngai ndari mbia no Ngai ni acoka akamurathima baadaye na ndinagwo uguo nigetha andu manjie kuihuriria aria mena mbia gwikuria marutite munabii uria uhuthagirwo ni Ngai muno Ngai no akuonjie Ngai no akuhure no tumumu Ngai no akonore nigetha uhote kumutungatira no gucokie miaka mithiru na Ivasa we ngwiciria hindi wari kanini we ngwiciria ndaumirite tauni we ndwende tu cia social media na nigukuonia video yo accident yekekite haria Karai na Ivasa wakinya Karai na Ivasa accident yacinirie andu aingi muno ni ndari thabari ya kuma Naikuru guka Nairobi no ni nderoreire mahinde ma andu na mihu ya jeshi na tugituria maru hau na tukihoya Ngai na handu hau atirega kuoneka mutino etuhoyagira barabara iyo uguo ihinda riria Ngai agwatha ri ti uhoere
barabara uguo weri ni arakinyire ni arathirwo ni ngai uri atungatagira uri aracokereire ndu ni tumenyaga andu makihia no tutimenyaga magikata makirira so ni arekire undu mwega uguo ri tutionete ahunjia angi makiumira ni njui atiriri kindu gitagwo action kuri practical na ni kuri kindu gitagwo spiritually wanyita uguo ona tungihoya mundu wa ngai ona wewe kanitha-ini wi hau iri tweterere ngai ati ni ukagia mutumia ngai ndahikanagia etha kiria kiragukenia ku kanitha-ini anyita wethe kiria kiragukenia niguo ona we angikoni ona theirwo muthuri ni aroka tiga kumwetera etha kiria gigukenagia tondu ngai ndahikanagia ngai ndahikanagia so kiria kirabatarania ni ngai anyitithanie bururi anyitithanie hunjia tondu matiri hamwe anyitithanie mabishofu anyitithanie makanitha ndiga gugeta kanitha gakwa gaka kangi tunyitithanio ni ngai nigetha tucoke he ngai tuhunjie ngai na tucokie magongona maria mari kuo maya marahurwo ni Jezebeli na Dioterefe na ndikia marua metagwo Farisai na Sadukayo magongona macokio nigetha ngai witu turirikane na tugithi na mbere mwiroreri witu twiri na Bishop Kiama ngiguthaitha agikorwo ndu subscribe uthi na mbere na subscribe na Bishop Kiama tukirikiriria ri kanitha no irathi na mbere ni kanitha no ndirathi na mbere nayo na ni ndi na thina ni kanitha juga kanitha muhiki wa Kristo kiugo kia ngai kiuga kanitha ni muhiki wa Kristo uguo ri hindi ria wahika we mwenyewe ri utwaraga muoyo thini wake wa nyumba yaku tondu wakora muthuri ndari na ciana nowe wa muhe ciana uguo nduria gwikite ri kanitha ni very important muno tondu ni kanitha ni muhiki wa Kristo uguo ni kanitha no irathi na mbere na ni ndi na nganja tunaendelea ona maundu ona janga cioka ona morito moke ona mathina moke kanitha no irathi na mbere na ndiye kana hari ndu ngiongerera ni ndi ndu ngiongerera otiganjiria andu atiriri kiremba giki ri ni gitingidua muthingu na uri ukuhenagia wendirwo ati ni ngai wohe kiremba nigetha utuike muthingu ri kazi ya bure uria werirwo ni ngai ati urere njuri utuike mundu muthingu ri kazi ya bure uria wakwirire ati urere nderuta cia Haruni ri icio ciari cia Haruni kazi ya bure uria wakwirire wikire gacuka hano wahikania ri muteagwo muri ona tuo mugiaga ciana cia nanja muri ona tuo so kiugo kiri ingenda kumwira mwitigire kindu gitagwo Jesu Kristo wa Nazarethi na mwitigire kiugo kia ngai Jehova ngai auga ni ekiriire kiugo giake kuri ciiko ciake withomere maandiko wihoere na nigetha Jesu Kristo akuririkane we ugomeirwo ni mathina we ugomeirwo ni moritu magongona meku ni ndihuraga magongona ni ndi murutu wa magongona ndaruta magongona na ngona ngai agika so pigana na wale wanapigana nawe wale gakuruta igongona ri saitani ni agukurutira igongona wale muri kuruta igongona ri ngoma ni agukurutira magongona ma gukunina uguo gia na ugi no gi no me amen ndumiriri kuria kurino ni ndiri na ndumiriri atuma kuria kurino ni kiugo kiria ngota kumera ri matige bara na Bishop Kiama na nie bara iria muruaga kuri nie ri mutingihota tondu mwana ogia kukihurithia thi na ndigwona ngai na hunjie ngai itari na ndimwanure itari tondu nie njaragia ma no ndure muonaga ngiaria ndikona nganja na munginjitie no ndumunengere evidence tondu ngoragwo no ndure nderega atia ndumiriri kuri nyua kurino rumirirai ngai na inyu ni nyumwaragirio ni ngai cokererai ngai na mutige bara taru ni ona ingihoro ndiukaga proof ndi mwega etikira guthungata ngai na ndumiriri ino andu aitu a nyumba ya Gikuyu na Mumbi to ni ndi Mugikuyu no anyita ni ndi Mugiku na mugona ni ndi mwithaga andu a ngai wa bari ya marigu ni ndi mwithaga wa bari ya marigu so ni wega umenye gitumi kire giatuma ngure ndi muhirega wake na ndire ndoiga ri ni rita ria mbere no kiugo kire giatuma njugi uguo gwethaga ni kumaga nabii na niyo mahuhaga nginya hongo ciriguru cigekatia uguo wanyona uguo hana ona wanyona ndarukiirwo ona tungicura ni na tauni ndi njaga kana ndi na ikonia menya ngai ni anjathite to ni ndire athi eri ndi mwathi ni ngai Jesu Kristo tu hamwe na njoke ndimere hindi urathi gucambia mundu kana hindi roya video ya mundu ugekira umucambie menya ona wega ku no kariuka na no turigekira nugo yathekereire ringi ni njunuku na thutha no yo ingirora ni njunuku. God bless you. Ni ndi mwaga ndithayo YouTube ni nditaga Bishop Kiama official ni ndi YouTube Facebook tigana cio ni maciui ona TikTok ni maciui no YouTube ni ndahingurite ngucio no tari wahingura ni rwimbo rokoro mbere ndainite the year 2013
rwimbo rwa mbere YouTube yako ngemerora yahingũrirwo the year 2015 ogo ni YouTube yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩte atĩa no macio matimakagia tondũ ndingĩaga gũka twaranĩrie nawe atĩ nĩgetha tũkũrie nyamũ ĩno yaku kana nĩgetha gũngĩre niĩ no ngĩngĩra rĩ njũĩ ndathiĩ gũkĩra kwa Njaruo ũrĩa mũgĩkũ mwenzangu no wateithĩka na nĩ ũkaririkanaga Bishop Kĩama oguo niĩ ndirĩ ũru wa ngoro na ndirĩ wĩiru wa ngoro ona arĩa monaga niĩ ndĩ mũũru niĩ ndirĩ mũũru no ndwagĩra kĩhoto na uma na kĩhoto nĩ gĩkarũgama mũndũ mũgĩkũĩra augire tũhoyaga tu ithuothe tukonana kari getagota tũhoyaga tukonana tũrĩ ithuothe wanyita tukonana hĩndĩ ĩyo maũndũ mothe mekĩte atĩa tukirũira wiyathi no ti wiyathi theci turarũira kiugo kĩa Ngai ũmorũgame. May God bless you na Ngai wa mũrathime. Koguo tutiko expect Bishop Kĩama kũrĩa live akiruta kĩrĩa ko expect kĩ ni live ni atirĩrĩ mũndũ wa Ngai tarĩu rĩ kanitha nyingĩ cia roti arĩa atene rĩ matingĩraga na iremba kanitha na nĩ ngoda ũcere mũthenya ũmwe ũcere mũthenya ũmwe rĩu hĩndĩ ĩyo ũcere service ũthiĩ huruma kanitha wĩ hau wa akorino kwĩ maithe marĩa matene matingĩraga na iremba kanitha ona nyũmba rĩ ndiruhucirwo gũikara na kĩremba wanyita tondũ kũrĩ igongona itangĩruta ndĩ na kĩremba kũrĩ igongona njagĩrĩirwo kũruta ndĩ na kĩremba ona rĩrĩa ndĩrekĩra gĩthi kĩrĩa kana ngũbia ya bishop rĩ ndikagĩra ndĩ na kĩremba ũguo rĩ kũruta kĩremba rĩ ti kũgwa ũguo nĩ ona tũngĩgacemania na itarĩ kĩremba rĩ ndũkanone ta ngwĩte twĩ hamwe ũguo tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ Ũgĩkũyũ na nĩ njũĩ ũtungata na nĩ njũĩ ũma wa Ngai so macio mangĩ we wĩihũrĩrie macio nĩ maku no nĩ atĩrĩ gwĩkĩra kanjũ kwĩhumba gĩthii kwĩhumba gĩbũcũri kĩrĩa kĩrahumbwo kwamũrwo itĩrĩrio maguta ũtarĩ na Ngai kazi ya bure ona wĩohe kĩremba mita 20 ũtarĩ na Ngai kazi ya bure no wĩ na Ngai nĩ ũgatonya mũcio wa matu-inĩ ona ũtarĩ nĩ ũgatonya tondũ ona arĩa marutĩte tareke kwanja njugi ũndũ ũyũ ũmwe ona arĩa marutĩte rĩ nĩ andũ matige kuga nĩ magwĩte matigwĩte kuna mtu ameanguka ona arĩa marutĩte makenja njuri matigwĩte mena Ngai twĩ hamwe ũguo rĩ ituĩro rĩa Ngai ti akũrinũ magatua ti PCA kana ici Ngai agatua nĩ Ngai ũgatua so ndemwĩre Ngai witũ tũrĩ onake niĩ wakwa ndĩrĩ onake na ũrĩa ũnjaragĩria ndĩrĩ onake keep it up na Ngai witũ amũrathime na gũtirĩ mũcirika ũgĩkuona atĩ hey Bishop witũ nĩ aruta kĩremba niĩ ona ndihunjagĩria kũrinũ by the way ona cirika akwa mangĩenda mũno njikara itarĩ kĩremba no nĩ harĩa njikaraga ngona atĩrĩrĩ ti atĩ ndikaraga itarĩ nĩ njikaraga itarĩ no nĩ harĩa njikaraga niĩ ngoro yakwa nĩ thabiri ya mũndũ nĩ mũnabii wa mbere niĩ ndanenda kũruta kĩremba ona ndanaruta ona mĩaka 3 Ngai akangania no he ihinda rĩroka rĩrĩa tũrĩkanĩte na Ngai Ngai anjĩrie kĩhunjio gĩkirie gũthira ndũramerire mai ihinda rĩ hakuhĩ gũkinya tũkĩeherie tũthiĩ kwa Ngai twanjie ũndũ ũngĩ na ngũkorwo ngĩhunjia bado ndĩrĩona roho wa Ngai tondũ kĩremba tikĩo kĩihũragia mũndũ roho mũtheru koguo tu expect mwĩroreri witũ Bishop Kĩama nĩ gũkorwo agĩtuĩria hĩndĩ ĩyo kanyona itarĩ rĩ ndũkanahĩngĩke tondũ niĩ mami rĩ reke ngũteithie mũndũ gwĩtwo Mobis we rĩ mamu wanyu nĩ akũĩ kana ndakũĩ nĩajũĩ brother ciaku kana sister ciaku arĩa we angĩkorwo ciarĩtwo mũnini rĩ no reke ngwĩre tiga nĩ andũ marega kwĩra andũ marĩ we ũgĩciarwo rĩ mamu wanyu rĩ akuonire wĩ njaga ũtarĩ ona kĩũkĩrĩra na no korwo warĩraga ũru akũrera ũtarĩ ona atĩoĩ ũguo Jesu Kristo rĩ atũĩ no no gũtũikarĩte haha Ngai atũĩ ũrĩa wothe mĩrĩ itũ ihana nĩkĩ kĩngĩ tũngĩhitha nĩkĩ kĩngĩ ũrahitha mũtwe ona he maandĩko ma Ngai maugĩte na nĩ ngwenda mũndũ ũrĩa wandĩkire maandĩko macio rĩ atũrigicũrĩre nĩkĩ atũmire Ngai ũguo mũndũ rũme ndakanehumbĩre mũtwe akĩhoya Ngai na nĩ makũrĩ andũ matehumbagĩra mũtwe ona marĩa kũrinũ makĩhoya kĩ twambe tũrigicũrĩrwo kĩndũ kĩrĩkũ no ngwĩre atĩrĩrĩ we Ngai akũĩ ũguo ũhana tiga gũthondeka atĩ Ngai ndakũĩ ona kũrĩ wingĩraga Ngai nĩ ũĩ ona thaa ici ndagĩka ĩno tũraria no kũrĩ kwĩ mũroti waruta kĩremba akĩigĩrĩra ambe igongona rĩngĩ Ngai nĩ aramuona no rĩrĩ twĩhithaga andũ no tũtihithaga Ngai so niĩ ndirĩ hĩndĩ ngehitha mũndũ niĩ ndĩ bishop ndirĩ hĩndĩ ngehitha kĩ niĩ ngũtũra ndĩ ndungatagĩra Ngai tondũ ndiendaga kũhitha mũndũ ndigwĩciria ndĩna kĩũria kĩngĩ na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ time no na twathiĩ almost 35 minutes ona twakorwo ngwendaga tũgĩkinye 40 nĩ njega tondũ nĩ wakorwo ũgĩtheria maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ especially mũno gũthiĩ live ũkaruta kĩremba ona mũndũ ũngĩ nĩwe wanjĩraga nĩ wona Bishop Kĩama nĩ arutire kĩremba tũmwethe andũ matige gũtinda makĩhĩngĩka nĩ Bishop Kĩama kũruta kĩremba ngũrie
Tani ugakora mutumia wako mwire ni wenda gwika interview nake umurie kana ni ngoragwo na kiremba ngiruta igongona riu ringi nitukumwetha tumwetha niguo ndiragora atiriri ti uguo na toni ethangi umurie atiriri makona kiremba bamazini yake ni makona kiremba tukiruta igongona riu ringi uguo niguo ndirenda riu umurie kana makona kiremba tukiruta igongona riko nitukwetha Mrs. Kiama twethe tiga comment ke public figure ucio no wakwa ndie mwenyewe ndagorire ndi wiki kago tutiga onyewe ni murenda kumwetha ri murute igongona ria kumwetha ai ni ngumwetha ucio mwirehe mwiri tu eto ni ngumwira na mwiroreri witu angikorwo ni ndenda twethe Mrs. Bishop Kiama utige comment yaku hau na mauga ni ngutigire ndamwetha we no ukamwetha ni ukamenya ure mukari ndu ni ndigakorwo ho eni no ni wakorwo mwirite ni ndigakorwo gacokie ngatho muno niwe wanyitanira na ithuĩ na warĩkia kuona video ĩno ngagũthaitha ũsubscribe na ũtige comment yaku hau nĩ tũkenaga mũno nĩ comments cianyu na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngauga nĩ ngatho cia mwanya mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Bishop Kiama na nĩyo tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩmwetha tondũ story cia Bishop citithiraga na no hono tugukorwo tugigitha Sunday mwe tuke tuthome service na tuonie eroreri aitu kuria kanitha wa Bishop Kiama ri amuna ungifatara guka wi mwena wa Kabati na wa Kabati mwena wa kundu gwitagwo Sabuka ungikuruka handu hetagwo Protogas au ni ukongora wow ni ngatho cia mwanya